Nĩ ũkũngũĩri wa arutwo, aciari na arutani a cukuru wa Mĩceni wa CDM Emmanuel Junior School Kangari Kĩgumo Mũrang'a thutha wao kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KJSEA bũrũri-inĩ. Harĩ arutwo othe 252 arĩa maraikarĩire kĩgeranio gũkũ, arutwo 195 marahĩtũkire na grade ya mbere biũ ya Exceeding Expectation 1 kana EAA1, ĩrĩa nĩ tayo grade ya A nũgamu na hau kabere. Arutwo 50 makegwatĩra Exceeding Expectation 2 kana EAA2, ĩrĩa nayo nĩ ta A ya kũruta mũtaratara-inĩ wa na hau kabere. Na wa mũico 7 makĩhĩtũka na grade ya Meeting Expectation 1 kana ME1, ĩrĩa nayo nĩ ta B+ ya na hau kabere. In general, we have been tough, especially when it comes to attending the classes and also treating these learners as one of our own, and they understood us. Such a case whereby we were waking up, our morning lesson was starting at 5, and also the evening lesson was ending at 10. No CDM Kangari tukoragwo twina fathers arĩa mamenyagĩrĩra maũndũ ma spiritual, maũndũ psychological ma meciria nĩgetha mwana akorwo stable ona agĩthiĩ kĩrathi nĩ mwana disposed wega. Haha nyitĩte mĩothe makiuga ũhotani ũyũ umanĩte na mũtaratara mwerũ wa CBE ũkorwo gĩthimi ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka arutani, aciari na arutwo. Tũrahotaga ithuĩ tũgathiĩ tũkaria na mwarimũ wa Gĩthũngũ tũkamenya weakness ya o subject twĩniĩ na mwana wakwa na mwarimũ. Ndamenyire like 2 years ago and I'm a proud parent tondũ ndĩna ciana igĩrĩ gũkũ nocio mwana yahĩtũka. Arutwo magĩtarĩria matanya mao makĩingĩra ikĩreka-inĩ rĩerũ rĩa senior secondary marĩ o wa mbere. Support kuma kwa walimu, director na aciari. Arutwo aya arĩa nĩo magũkorwo marĩ irigithathi rĩa grade njerũ ya 10 marerĩgĩrĩra mathomo thĩinĩ wa senior secondary nĩ magũkorwo magĩtwarithio na mbere hatarĩ na mĩhĩngo yothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangari Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.